Mwĩrĩ wa Peter Kĩhara ũrĩa wagũire rũĩ-inĩ rũmwe mwena wa Chamũka Ngorika kaunti-inĩ ya Nyandarua ũrarutirwo kuma ndemu-inĩ ĩmwe ya mũndũ kĩũmbe thutha wa gwethwo kahinda-inĩ ga ciumia ithatũ hatarĩ umithio. Maabithaa a mũtharaba mũtune makĩnyitanĩra na maabithaa angĩ kuma thirikari-inĩ ya kaunti ya Naikuru na Nyandarua. Reke tuge agũire kumia tarĩki 1 mweri ũyũ. Nĩ tũikarire thikũ cigana ũna tũgĩcoka tũkĩigua gũkũ rũĩ, na hĩndĩ twanjirie ikinya rĩa kũmũcaria nĩ tuokire na tũkĩruta mũbuto gũkũ rũĩ, na hĩndĩ twarutire mũbuto gũkũ rũĩ nĩ twaũtwarire kũrĩa police station ya Ngorika tũgĩetha ũteithio ũrĩa tũngĩteithĩka. No kuma mũthenya ũrĩa mũbuto ũcio watwarirwo, ona Ngorika police station nginya cibu gũtirĩ mũndũ ũrĩ woya ikinya ona rĩa gũka kũria mũkinyĩtie ha kana muonete atĩa. Ona kũhana ũguo, mũingĩ mwena wa Chamũka nĩ ũrutĩte mahĩtia honge cia gũtangĩkĩra mogwati kaunti-inĩ ya Nyandarua na Naikuru, kuona kuma borithi mamenyithio ciĩgiĩ mũtino ũcio gũtirĩ ũteithio wothe monire kuma kũrĩ thirikari. Tondũ twathi kwa OCS atwĩrire omoĩ ndarĩ rũĩ na nĩ twamũtwarĩire mũbuto, na tũkĩmwĩra he mũndũ waigua atĩ auga aiguire mũkayo wa Peter rũĩ. Rĩu twĩna thĩna mũingĩ tondũ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ, mami witũ nĩ mũkũrũ. No matirĩ moka gũtũteithia ona mũthenya oro no ũmwe thirikari, nĩgetha andũ a mekĩnda mahote gũtũmĩra maĩ maya, tondũ maĩ nĩ manyuagwo na nĩtũramenya hena thĩna, tondũ nginya hĩndĩ ya kana kagwĩte haha, kana kau karutirwo nĩ andũ a Ndaramĩa magĩũka. Mĩtino ya andũ kũgwa ndemu-inĩ na njũĩ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua ĩkoretwo yongererekete makĩria rĩrĩa kũrĩ na mbura nene, kũrĩa rĩtana rĩthiĩte na mbere gũikio kũrĩ thirikari ya kaunti ĩyo gũtigĩrĩra kũrĩ na maabithaa maheo mathomo ma gũthambĩra nĩguo gũtangĩkĩra mogwati ta mau. Twĩna thĩna mũingĩ mũno tũgĩtũmĩra maĩ mwena wa kĩanda tũkĩgwa mũndũ rũĩ. Ũguo tũngĩthambĩrio ndemu ĩno nĩ Ndaramĩa-rĩ, no tũkorwo twĩ andũ a kĩanda makĩmenya maĩ nĩ matheru, no tuanyua maĩ meneko tondũ mũndũ arĩ rũĩ. Thirikari ya Badilisha yekeranĩra ngirimiti na Red Cross nĩ yaregire gũkorwo ĩkĩona maũndũ marĩa meranire nao, na nĩkĩo mĩĩrĩ ĩtakoretwo ĩkĩrutwo. Ta rĩu ona kwĩna mwĩrĩ ũngĩ Kanjuĩrĩ na wĩna wiki 2 rũĩ-inĩ, simply because thirikari nĩ ĩremetwo gũteithia andũ a Nyandarua. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.